mwiroreri wa television ya Kameme TV ni ndakugeithia na ndakunyita ugeni hwaini ungi mwega muthenya wa gatatu tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka wa 2021 na ngehoka ati muthenya waku ni mwega muno makeria ukiinikiriria na ithue ni tuoka nigetha tukurehere mohoro maria makugukagira thaa 3 cia utuko na mathaa maya nimo tuhuthagira kuma mucii munene wa Kenya Nairobi nikuo turagukinyira haria hothe uratwirorera no tutanambia mutaratara uyu reke twambe tumenye mamwe maria tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mutamburuko-ini witu wa mohoro. Gaturuka uhoro gukinyanira thiini wa uteti wa ithurano nini Kiamba na Muguga rucio aikia kura makigia na mweke wa kwamurania ngano na thawani. Mutumio mwe na ciana ciake ithatu gukua thutha wa nyumba iria megukomete kunyita mwaki maritoro mwena wa Edgewood Subukia. Ungithi kuroria ciana cia cukuru eno iria nyingi ciikaraga muno ina njoma kithuri. Arutwo na aciari a thukuru wa JJ Nyaga kaunti-ini ya Embu ukaira thirikari mateithĩrĩrie guthondeka thukuru uria riu uhana ta watiganĩirio. Na mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 20 kuhithuria ati niwe ororagire ciana igĩrĩ iria cikoretwo citekũmenyeka kũrĩa cirĩ kuma mũthia-inĩ wa mweri mũthiru. Na tugage kunyita ugeni horo ringi witikira gutwarana hamwe na ithue macio no mamwe maria tugukorwo tugikurehera thiini wa ikireka riri mwathiriri na njira ya cieko hetagwo wagaki wa muthoni nie na nie njitagwo Kuria wa Gichimu no ambiririe kwaraniria hamwe na ithue kwetukira Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gichimu Joseph na ningi gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 na kuria gwa 21182 utwire gwatinda atia nigetha na nie ngorwo ngithoma kuma haria hothe ugukorwo ugitutumira. No tukiambiriria thiini wa mohoro maitu mururu wa Kameme TV tukwambiriria na mihango ya wihariria wa ithurano nini cia ubunge mwena wa Kiamba na orondo mwena wa Dia Muguga kuria kaunti-ini ya Kiambu na wihariria uria urathie na mbere wega muthenya wa umuthi kamiti ya ABC na yuma na mehariria ma muthia nigetha gutigirira ati ithurano cia muthenya wa rucio ni cigakorwo cikirekirira na njira iria yagiriire kuringana na rugamiriria kamiti ino ya ithurano na mihaka guku bururi-ini mitaratara yothe ni migathike gutigirira ati hatiri undu ona umwe ukahingicana. Wa gicigo bunge gia Kiamba na wadi ya Muguga kaunti-ini ya Kiambu riu no mathaa maratara mbere ya marikite Coga muhera tugukorwo tugikurehera riboti iyo na riboti iria yetereirwo na njira nene muthenya wa rucio uhoro wigie githurano kinini kuria gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba rondo mwena wa Dia Muguga guku ni kaunti-ini ya Kiambu kamiti ya ABC ikiuga nimehariirie wega ni undu wa ithurano icio na muthenya wa rucio maitho mothe magakorwo mamurikite icigo ici cieri nigetha kumenya hihi niki gigakorwo gigithie na mbere na no gakorwo akiinia mucarisha ni ithurano cirehete rugare ciumia cigana na hituku guku bururi-ini na iria cikirehete ngucanio gatagati ga kiama kiria kirathana thaa ici bururi wa Kenya kia Jubilee rondo mwe na kiama kia UDA thiini wa ithurano icio ni maundu tugakorwo tugikurehera imwe kwemwe television-ini ya Kameme TV ugakorwo kirumanirira nayo wa thaa ici ketwambe tuone mehariria ma IBC uria mahana. mathaa maratara mbere ya marikite irebe-ini kiroko gia gukia rucio thiini wa ithurano nini cia ubunge wa Kiamba na cia gwetha MCA wadi-ini ya Muguga kurumirira ukuo kwa aria manyitiriire ituro ici mieri minini mihituku. Kuringana na kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini ABC mibango yothe ya utabania wa ithurano ici ni irikireire wega guku makiranira gutigirira ceceni ciothe cia wikia wa kura ni igakorwo ihinguritwo gwikinyiria thinacara cia rucini ari kuringana na watho. Nginya ballot paper ni nginyu ona ni tukuingira haha nigetha tusivadore tusihingure nigetha mone kuma kwa printer cirakinyire cienjega hatire handu igereire
ciothe ciĩ haha nĩgetha mwĩonere na maitho manyu atĩ nĩ njega, na material ingĩ ciothe igakorwo igĩthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ gwa gũikĩria kura, onacio ciĩkuo na nĩ bange wega nĩgetha rũcinĩ tene aikia a kura makamakora kũu gwa gũikĩria kura nĩgetha mahote kwambĩrĩria thaa 12 cia rũcinĩ, na Ngai enda nĩ tũkarĩkia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩgetha gũtara gũthiĩ na mbere. Maabitha ũrũgamĩrĩri wa ithurano ici arĩo Peter Muigai gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kiambaa na Evans Gĩthĩnji wa wadi ya Mũgũga nĩ mathingatĩte mũingĩ gũkeyumĩria na njĩra nene hĩndĩ ya ithurano ici, na makĩria mathingatithie thayũ. Gũkũ mahinyĩrĩirie gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na marũa ma IEBC ũgetĩkĩrio ceceni-inĩ cia wĩkĩria wa kura atarĩ mũikia wa kura. Gũtirĩ mũndũ wĩtagwo super agent ũgetĩkĩrio gũkorwo akĩingĩra kũu gwa gũikĩria kura kana gũkũ gwa gũtarĩra kura. Ũguo mũndũ agĩkorwo ena mĩbango ĩyo agathiĩ we, agĩkorwo nĩ mũikia kura wa Kiambaa athiĩ eta mũikia wa kura, na arĩkia gũikia kura yake ainũke. Mĩhang'o ya ũgitĩri nayo nĩ ĩgacĩrithĩtio na njĩra njega thutha wa ngahĩha iria ciayumĩririe mũthenya wa mũthia wa kambeini, kũrĩa maabitha a ũgitĩri marutĩte mũkana kũrĩ arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa gũthararia ithurano ici, gũkũ mũingĩ na atongoria mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio gũgathingatithia thayũ hĩndĩ ithurano ici. Andũ othe magĩe na thayũ, andũ othe marĩ gũkũ Kiambu magĩe na thayũ magĩetagĩrĩra mũthenya ũcio wa rũciũ. Mahinda maya twĩ namo nĩ mahinda ma kũmenya atĩ Ngai nĩ atũhete wega wake, na no mwaka tũhote kũdumisha amani iria tũrerega tũkorwo twĩ nayo. Twĩta atumia maita maingĩ nĩ tũhinyĩrĩrĩkaga kũngĩkorwo gũtarĩ na thayũ. Koguo tũkire nĩgetha twĩre andũ othe meumĩrie kwa ũingĩ, mathiĩ mathurane, na after gũthurana andũ nĩ macoke na mĩciĩ, andũ nĩ macoke biacara-inĩ ciao, gũtigakorwo na ngũĩ. Gĩthurano kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 6 na ciama itiganĩte cia kĩũteti, na kĩrĩ na mũigana wa aikia kura 96,000 thĩinĩ wa wodi 5 iria ciũmbĩte gĩcigo gĩkĩ. Rĩrĩ nakĩo gĩthurano kĩnini kĩa wadi ya Mũgũga kĩgucĩrĩirie ahũranĩri na ciama itiganĩte cia kĩũteti, na kĩrĩ na aikia kura matanyihĩire 18,000. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Rugarĩ wetereirwo na njĩra nene mũthenya wa rũciũ mũno makĩria gĩcigo-inĩ gĩa Kiambaa, na no nyende kũigua woni waku mũthenya wa rũciũ ũrona ũgatuka atĩa. Tũgĩthiĩ na mbere riboti yake rĩu, na mũndũrũme ũmwe nĩ aikĩtio ngono ũũ nĩ thutha wa gũkuruhanio na kũnyita mĩgwate na gũcoka kũraga ciana 2 iria ciĩrĩgĩte kũra mwena wa Shauri Moyo. Masten Milimu wa Njara araikirio ngono mwena wa Kitengera na kũrĩa ararĩ rĩũrĩro, ũmũthĩ akĩonania kũrĩa akoretwo agĩtabanĩria ngero ĩno ya ũnyamũ, na ningĩ onania mĩĩrĩ 3 ya ciana nĩ yonekanire mũtitũ-inĩ wa Kabete. Wanjirũ wa Boro arĩ na riboti ĩno makĩria. DCI nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 20 ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Masten Milimu wa Njala, ũrĩa umbũrĩte gũkorwo oragĩte ciana 2 na iria cikoretwo citakũmenyekana kũrĩa irĩ kwa ihinda rĩa ciumia 2 thutha wao kũra mĩciĩ kwao mwena wa Shauri Moyo. Charles Opindo wa ũkũrũ wa mĩaka 13 orire tarĩki 30 mweri wa 6 Junior Mutuko Musyoki wa ũkũrũ wa mĩaka 12 na kĩorire tarĩki 7 mweri ũyũ tũrĩ. Wanjala arehithĩte mwena wa Kitengela kũrĩa maabitha borithi marahotire kũmũikia ngono mũthenya wa ira, kũrĩa akoretwo agĩtia aciari a ciana ici cierĩ mbeca, mwana wa mbere agĩtĩrio 50,000 gũkũ mwana wa kerĩ Wanjala aretagia aciari ake 30,000. Wanjala na ũrĩa ũrathomagĩra thukuru-inĩ wa gũcenjia mĩtugo wa Kabete nĩ umbũrĩte atĩ nĩ oragĩte ciana makĩria ma 10. Ũmũthĩ mĩĩrĩ ya 3 ĩkĩonekana ya ciana 2 cia Shauri Moyo ĩgũtetwo mũtitũ-inĩ wa Kabete. Nani wa after kufanya hivyo ndo naanza kuwafahamu na kujua sana nimefanya hivi. Naanza kuwa na wasiwasi. Lakini sikupenda kwangu. Nilikuwa mtoto kwa nyumbani wakamzika na damu. So wakasema lazima nitatafuta tu mpaka nijipatikane ama nijipeleka mwenyewe. Ndio sikuwa mbaya. Wangapi sofa? Ni nimetaja. Wangapi?
Aikari aria makuhiririe mutitu uyu ni monanitie matukuya mao makiuga kwa ihinda iraya itura riri gutikoretwo na uhoro wa njuragano riu makiuga ona ciana ciao ciaya gukorwo ciri ugwatini. Sasa tuko na ujungu juu sababu sasa tuko na watoto wenye wanaenda huko shule tayari. Sasa tumeambiwa watoto inafaa tuwaende, na sasa sisi wazazi hatushindi, tutakuwa tunaendea acha watoto na tena tutafuta acha pesa ndio tuende tulipe shule. Sasa sasa hata tayari huyu mtu ako na kurubu yake, bado watarudi kutumaliza sisi huku. Si ng'ombe inatolewa huku. Sasa mngetuachia huyu mtu saa hii tumtengeneza tu kitoko naye pia asikie uchungu. Hatumjui watu huku, tunakuwa na umoja. Huyu acha kutuharibia jina kabisa. Unatupa kwa mtu inakuanga na amani. Sasa anaharibia tu akadete jina. Tukadete atunanga ubaya. Gerifotera Kameme TV returakoni wajiro wa foro. Ciana makiria maikumi angikorwo niguo guo arauga ti ciana nini. Ameli ya ciana ithatu niyo yonekanire. Ripoti ya kieha na njira nene. Haya, muriro wa Kameme TV tumurike ripoti ingi na no ya kieha na tuthie nginya kuria mwena wa Naikuru kuria mutumia omwe na ciana ciake ithatu riu ni marahereire nyumba yao kiroko gia kukia omothe ho ne thutha wa nyumba yao kugwata mwaki mari toro itura-ini ria Mohoro gicigo-ini kia ubunge gia Subukia kaunti-ini ya Naikuru ni giko gitigite muingi wa itura riri na kieha kinene riri ruhonge rwa ugitiri kana honge cia ugitiri ciambikite uthuthuria wa kumenya kihumo kia mwaki ucio. Maya nimo matigari ma nyumba ĩrĩa ĩrokire kũheana kũnina mĩoyo ya mũtumia ũmwe na ciana ciake ithatu itũra-inĩ rĩa Mohoro Subukia kaunti ya Naikuru thutha wao kũhobanĩrio nĩ mwaki marĩ toro mathaa-inĩ ma thinacara gũgĩkĩa ũmũthĩ na kũrĩa maheire nginyagia gũkua. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ ciana ingĩ igĩrĩ ihonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wa gũtharwo nĩ mũingĩ ũrĩa wĩtĩkire mbu, no ĩndĩ nyina wao Gichimu wa mũciĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 43 na ciana ciake ithatu cia ũkũrũ wa mĩaka 6, 3 na ũngĩ wa mwaka ũmwe nĩo maninirwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ gũkũ itũra rĩrĩ rĩtirĩ rĩahanĩka ũũ, no ũyũ nĩ ũndũ tũmakĩtie mũno ona ũgatũgegia kuona andũ ana mahite magathira biũ. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ kuma na tũirĩtu twĩrĩ tuhotire kuma nyumba tuthomaga primary kamwe gwĩciria ge 6 kara kangĩ 3. Mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire ũrekwĩra atĩ kwaya gũkorwo mwaki ũyũ wanjĩrĩirie nyũmba-inĩ yao ya toro ona gũtuĩka gũtirĩ na ũtheri wa nĩkĩ kĩhumo kĩaguo. Rĩu borithi makĩambĩka ũthuthuria mũrikĩru. Watoto wanatueleza sababu hakuna stima wanatumia kendo ama ile taa kidogo ya mafuta. Sasa hatuwezi jua kama ni kendo, kama ni hiyo taa ama ni mkono ya mtu imekuja kuchoma hii nyumba. Tuko na county CID officer ameanza uchunguzi wake ndio tuweze kujua hasa nini iliweza kufanyika. Tunashukuru Mungu sababu ya hao watoto wawili wenye wameweza kuwa rescued na hawana neno. Kurerikana muthuri wa mũciĩ ũyũ araumagarire mũthĩ wa ira nginyagia mwena wa Njoro mĩhang'o-inĩ ya gwetha ibarũa mũingĩ na atongoria kuma Subukia magĩcakaya naya na ho kũria andũ a wendi mwega gũtambũrũkia guoko gwatha kũrĩ mũciĩ ũyũ. Mamu wao nake gũkomete oro hau ũguo. Rĩu ũrĩa niĩ ingĩmũhoya tu no mũteithĩrĩirie njirani ũyũ nĩ tondũ nĩ atigwo handũ hamwe haritũ mũno, nĩ tondũ nĩ atigwo ona ciana ingĩ, kwĩna ciana cia secondary, kwĩna ciana cia primary. Ũguo nĩ ingĩhoya tu mageria gũteithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega. Niĩ hana ta njirani reke njuge niĩ nĩ ndorĩrwo nĩ mũtumia ndĩrendete mũno. Ciana icio nĩ tũgũbuatĩrĩra nĩguo tũhakikishe kwamba kũu marathomagĩra no mekwenderea gũthomera, tũhote kũmanyitĩrĩra gĩthomo kĩao mathome nginya ũrĩa maitũ wao angĩrendire gũikara. Koguo njũria ikaria haha na ona arĩa angĩ maratũthikĩrĩria kũrĩa marĩ, mũrigo ũyũ nĩ mũritũ tondũ gũthika andũ ana ti kaũndũ kanini, koguo no gekwenda ngarama. Mũndũ ũngĩkorwo na ũhoti wake ahote gũtũrehera. Nĩ mũtino ũtigĩte mũingĩ wa itũra rĩrĩ na kĩeha na ciũria cia nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũtino ũyũ, ciũria iria matanyĩte gũcokerio nĩ honge cia ũgitĩri na iria ciambĩkĩte ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mũtino ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Mohoro gĩcigo mbunge kĩa Subukia kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Foti ya kieha kuma Jude kũrĩa mwena wa Naikuru.
tukihoka ciana iria ciatigara ni cikuona mumanyiti guoko na nigetha makinyukie ikinya riu ringi. Renda tuikirie ikereka ria mbere ria mutamburuko wa mohoro no tugukorwo tugithii na mbere na ikereka ria keri no tha ici renda twambe tuguthuke thoko nawe woe kahinda kau unyandikire ukinjiraga nginyagia woni waku wegemaine na ithurano cia muthenya wa rucio ndugathie kuraya. Tukiriria mugunda mwena wa bypass akuena Kamakis. Reu Ginlad Housing Development Company Limited ni maragwitira broti cia 40/90 itura ria Gikumari irio renderio na thogora muguithie wa kwambiriria 190 na ingi cia 220 na kuo mwena wa Kirima Mbogo Ginlad mena broti cia kuma 150 na ingi cia 200. Broti ici cie kundu guthiete na mbere kwina mai fara na thitima. Buku broti ya kuo muthe kuhitukira 0742 819 000 kana 0724 252 828 kana 0800 720 819 kana macerero wabici-inĩ ciao Githurai 44 Millennium Building iguru wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza 4th floor room 408. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kundu kwegwa guthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Pikipiki napanga kupea ndugu yangu ajisaidia naye. Kwa hivyo ulishinda ndani ya wezesha bonus na wewe unataka kumwezesha ndugu yako. Kabisa. Amazing. This Friday hii mnyama itakuwa ni yako. Ndugu yangu unaitwa nani? Naitwa Collins Nyagaka. Collins kutoka sehemu gani? Keroka. Wewe ni mchezaji wa tatu watatu. Umecheza kwa muda gani? Nimecheza kwa more than 1 year. Ulipopigiwa simu kaambiwa wewe ni mshindi, ulikuwa wapi ama ilikuwaje? Tupe ile picha. Ilikuwa tu kwa stage na bangaiza tu. Nikapata message kwanza. Message ilikuwa inasemaje? Ilikuwa inasema nimeshinda pikipiki. Tatu watatu ni rahisi kama vile? Kama 1 2 3. na ngeithi cia gicicing'a nĩ ndakugeithia na ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũrehera mohiki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa ũgĩkũyũ oro hamwe na ma gĩkũrinũ. Yes I do. Nĩndatekera ũteke wakwa. Nĩndatekera waku. Aya ngurario yao yarĩ ngurario ĩmwe nene mũno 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 mũno. Na tondu gukiragwo kanua kene gatinyuanagĩra muma, reke tuigue ndeto kuma kuri ene rugano. Iwe miena na gatege gaka koyaga mbica kari iguru. Arĩa nagikinya hau tukiuge atia o mundu kaihuna kwao. Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ horo ũndũ ũmwe na gũtũcagũra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mũtambũrũko wa mohoro no tũrathiĩ na mbere. Nĩ wega nĩ ũndũ wa we ũranyandĩkĩra nĩ ngũkorwo ngĩthoma mawoni na meciria maku ndagĩka citarĩ kũnene, no kwa ndagĩka ĩno tũmũrĩke ningĩ riboti o ĩngĩ ya kĩeha.
Ukirete ihoru itura-ini ria Uthiru na une kurumirira gikuo gia cucu umwe uria urakorirwo emurage na njira ya unyamu gwake nyumba na kuria akoretwo agiikara ari woika. Mwiri wa mugure ukorirwo waitiriirio acid na ni ciana iria ciguthiite kumucerera no makora murango wi muhingure na ningi makorwo magithie gwitana na metikwo. Wambui wa Njuguna yagucerete itura riu na hariria riboti ino. Sauti. Riboti ya na gathina kanini ga thauti no tugukorwo tugikurehera riboti yo na njira iria yagiriire kuria cucu ucio umwe akorirwo oragitwo na ningi agaitiririo acid mwiri-ini wake ni ciana ciguthiite kumurora muthenya wa umuthi kuria mwena wa Uthiru. Gutire kuramenyekana gitumi gia cucu ucio kuragwo araikaraga ari woika na gutire kurakimenyekana no ukorirwo agika ngero ino na giko giki kia unyamu muthi. Riboti cia kieha ni nyingi utu na ndikiwe niki kiuru na andu kana niki kirathie na mbere tondu riboti nyingi uraigwa ni cia njuragano mundu oragire uri ungi tene gikuo kuringana na uria tukurite gikuo giokaga hihi ni undu wa murimo kana hihi mundu ni undu wa gukura no uhoro wigie kuragana ona itura ria kuria mundu uria oraganite kaingi andu acio ni makoragwo makiuma kana rigakorwo rikimenwo. Haya ni ngatho na thaici ndamenyithio no tukorwo tugithoma imwe cia ndumiriri cianyu iria murakenya ndikira ndagitari huku kuma kuria mwena wa Kabete guku ni kumwe kwa miena yanyu urauga hai Gichimu twi hamwe muno Kikuyu ni wega andu akiamba na Muguga makeyumiria tene nigetha macagure atongoria ao aria o mekwiyendera. Gichimu nie no hoe honge cia uthuthuria ituirie wega kihumo kia miaki matura-ini maya ma Ejude betagwo Ejude Subukia na muthenya ungi to kana ningi makorwo magiteithiriria mutumia ucio ukorirwo akihirwo. Thengio thie na mbere na kunyandikira mawoni maku nginyagia mege maine na ithurano cia muthenya wa rucio kuria Kiamba na Muguga. Kwa ndagika ino tugukorwo tugicokereria riboti iyo ya cucu ucio no kwa ndagika ino tumurike riboti ingi na kuria president wa kiama kia LSK guku bururi-ini Nelson Havi no ahumuke gwa kahinda na une thutha wa igoti kurugamia kunyitwo gwake na guthitangirwo mahitia ma gukorwo akiguraria na kuhahithia afitha munene wa kiama giki Mase Wambua. Itua riri rikinyaniirio thutha wa Havi gukorwo agithie igoti-ini ona gutuika mutongoria wa thitango guku bururi-ini Nurdin Haji nionekanite kwaga kuiganira na itua riu akiuga ati ni gukorwo aking'ethanira nario. Gitawa Wanjiko na riboti makiria. Munene wa thitango cia muingi Nurdin Haji ni areganite na itua ria igoti rinene ria Milimani ria kugiria kunyitwo na guthitango kwa president wa kiama kia mawakiri LSK Nelson Havi uria ung'etheirwo ni thitango cia kuhahithia na kuguraria afitha munene wa kiama giki Mase Wambua. Haji kugerera ndumiriri iria rekereirie oigite itua ria mucirithania Jairus Ngati rikinyaniru akiuga wabici yake ndikinyaniire itua ria kana Havi ena thitango cia gucokia kana ca o nginya mamurike riboti ya wabici ya DCI igie ndeto eno. Itua ria DPP riukite mathaa manini thutha wa Havi gutengera igoti-ini rinene ria Milimani kuria mucirithania Jairus Nga arugamirie kwa ihinda maabitha a thitango cia muingi kumunyita na kumuhingurira thitango cia kuhahithia na kuguraria Wambua uria makoretwo makigucaniria utongoria wa kiama kia mawakiri. There are those amongst us and in the public who claim that we are washing our dirty linen in public. Let me dissuade you of that notion. Examples abound of CEOs and public officers who, despite termination of services, cling to office to conceal their wrongdoing or just out of outright refusal to let go. Havi auma akinyo igoti-ini kiroko kia umuthi thutha wake kunyitwo ira hwaini na kuhungwo mahuri wabici-ini ya DCI na gucoka kurekererio na bodi ya borithi ya ciringi 10,000. Niareganite na mateta ma Wambua akimuorota ni kugeria guthukia mucemanio wa atongoria a kiama kia mawakiri muthe wa Jumatatu na ni umwe wa aria maungumanitie mbeca cia kiama giki. Is that 9 council members voted in favor of retention of the CEO, which means reinstatement. 3 council members including the LSK president voted in favor of or made a decision in favor of her removal. The laws have said under section 26 subsection 6 of the LSK Act
the decision to remove the council, the CEO of the LSK, therefore failed because the majority of council members held that he should be able to continue. Maya magithiaga na mbere kiama gia gutetera ihoto cia atumia FIDA ni gikumithitie giko kia Havi gikiuga kuhahithia na kuguraria Wambua ni kuhotomia ihoto cia atumia na ni maundu mahituke ni mahinda. Muikariri gito wa FIDA Nancy Kino ni orite ruhonge rwa borithi na wabici ya thitango cia wiki na DCI makinyukie ikinya gutigirira kihoto ni kioneka. Ripotera Kameme TV Jeta Gitau wa Wanjikũ. Kiuma hau tuthie kuria kaunti-ini ya Embu na kuria aciari oro undu umwe na arutwo thukuru-ini wa muthingi wa JM Nyaga ni moritie thirikari kumaririkana na kumakira thukuru ukinyaneirie ikiro iria cirabatarania na nigetha guteithiriria arutwo makorwo magithoma wega hatari kihingica oro giothe. Ritana riri riumanite na gukorwo ati thukuru uyu ni utiganeirio ukiringithania na thukuru ingi thiini wa kaunti ya Embu na kuria arutwo marerikana riu ona mari ugwati-ini wa gukorwo makirwara mirimo na iria yumanaga na rukungu ruria manyuaga magithoma. Mwandiki witu Dennis Fundi akoragwo kuria Embu thiku ciothe. Mbere ya arutwo cukuru wa muthingi wa JJM Nyaga mwena wa mbere yetherero makambia mathomo mama wa muthenya mambagia na kuvata irathi. Mugaru na cukuru cingi cia thirikari iri kaunti-ini ya Embu irathi nyingi cia cukuru ino tingorogere na uguo mutugo uyu wa arutwo kuivataga wa iroko makiria na kumathiga giko ni iramaiga gwatire wa kurwara mirimu ya kithuri undu uravaciari kiagago kinene. Ciana ciatwite cikuite mai citaga kuu thi tondu mwana ucio nakiuma ku uniform yake ndithia 2 days tondu makoma kuru kungu-ini ru makima kumena iko kingi muno tondu matwite mumite na mai macio nginya mucii moke mekire maitirire kure irathi-ini. Njoma kithuri nundu wa rukungu rwa rwiku irathire tondu uguo rukungi rurauka rukivurutana gukaga gukiaga rukungu rutheri thiini wa kirathi ukithira kana nikwa karauma nja wana mask ni irekire wega ciaoka tondu ni iramarigiriria karukungu kau. Bisa ya irathi ino iri itari mirango na kana ndirisa ni iratariria makiria uria riera ria mathomo rivutitie arutwo cukuru rino makiria na mathina mau gutire vinya wa thitima undu kuringana na mwalimu munene ni urahotomia mathomo na makiria ma mutaratara muceru wa CBC. Thina cio thitima no affect the new curriculum which is related to CBC irambiriwa riu gitumire ati mathomo mune mendaga gutumirwa gadget kana running devices iria cio ni LDD cia ciana TDD cia remote, that is the laptop na projector ni ciendaga gwikara gicanjagwa. Ugutura kwa thitima ni kuviririte gutiroka kwa ugitiri na njira nene vare macini cia gutambia mwaki wa sora cia twigire cia kwiwa na uguo kunanga magiria maciari makuva cukuru yotheri. Kiroko ciana thaira cia ikithoma cia kiroko irathi cietagwa ciena nduma koguo ni wethagira no ngetombe tweta eterere gukesha keshe niguo makande ukande kwithwa kwina utheri wa kwigana mari na ntwacaguriria atongoria no matira tuteria cukuru teno mabati kumatuteretie muno ne mutwibokete matirenda gututeria tucokete na buba gucoka na buba. Kiriro gia ciaria yamerekeretie kwi thirikari vare marauga angikorwo mathina maria macukuru rino no matuike ma kuthiriwa ciana no igeriera riega ria mathomo na uguo kumavatithia gwika waro mathomo ri. Alimu na aciari maritikania ati cukuru no batie kwambatwa kirathi na kwa uguo ni kwi thirikari ukira mitaratara mekinyaniru ya kuona mathina maria megukuri matuika ma kuthiriwa. Dennis Fundi, Kameme TV, ni mwana wa mbere South County ya Embu. Thank you Dennis Fundi, mwenari wa mbere South County ya Embu na ni ndi mwenari wa studio Kameme TV guku Nairobi. Tabe tuikirie oro hanini muriro wa Kameme TV thi na mbere na kunyandikiraga ni gucoka na ndumiriri imwe ciaku na ni ndona ni nyingi ni undu wa muthenya wa rucio oro ndumwe na mohoro maingi kiondo giakwa gitire kirathi ngitha kia mohoro. Saturday nilikuwa Juja farm huko. Saa 4 hivi nikapigiwa kwa sababu wewe ni mshindi wa 1 million Kenya shillings. Nilikuwa nakifanya kazi ya security. Kama vile corona ilikuja kazi ikaisha,
unatoka tu na mshahara peke yake. Na mshahara hata ni 10,000, sio pesa mingi. Lakini sasa nimefurahi manake tayari najua nitanunua tank. Nitarekebisha hii nyumba walijenga vibaya, nataka nitoe hii roof, niweke roof nzuri. Niweke mabati ya standard na nikae kama matajiri wale wengine. Hata nisipokula hii pesa itaenda kusaidia mtu fulani. Naona ni watu wengi sana wamesaidiwa na loto. Changamka, cheza loto. Changamka, cheza loto. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamete. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩtũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Kabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811*502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Wagaya weru nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. DJ MacD. Na rĩu nĩtũcokete na mũrurumo mũnene nĩgetha twanĩrĩre mawĩko ma Jehova. Tũine ũhoro wa ũthingu wake. Rekei tũkũngũĩre wega wake nĩgetha twanĩrĩre mawĩko ma Jehova. Na twarie ũhoro wa ũnene wa Ngai. DJ MacD. Gĩtaragira nanie PK Kamau wa Karitei, DJ MacD Top Scratch Master. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mũthenya barabara-inĩ ya gũkũngũiya. Ngai wako kĩatũra. Ngatho na nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na no tũgĩthiĩte na mbere wega na mũtambũrũko witũ wa mohoro ũrerorera wĩ mwena ũrĩkũ angĩkorwo nĩ hingo ũranyitanĩra na ithuĩ tũrakũmenyithia ũrĩa bũrũri wa Kenya gwatinda. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ thikũ nini tu thutha wa minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Peter Munya kuga atĩ macani thoko-inĩ ya mũnanda wa Mombatha makorwo makĩgũrwo na thogora wa igũrũ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi wa macani ndanaunwo moko. Rĩu arũgamĩrĩria bodi ya KTDA matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao ũrĩa wĩkaine ta David Ichohi nĩ atarĩirie kana matarĩirie kwaga kũiganĩra gwake na kwa bodi kuona atĩ mawatho merũ ma macani nĩ mathingatithĩtio nĩ thoko-inĩ ĩno ya mwena wa Mombatha. Mũrũgamĩrĩri ũyũ ningĩ nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ Peter Munya ndanakorwo agĩbuata ũrĩa makoretwo makĩaranĩria na nĩgetha makinyanĩria atĩ macani nĩ magũrwo na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Majani chai imeenda juu kulingana na cost of production, kutoka kuchuna kwa shamba, kubeba na malori,
kuyatengeneza kule kwa faktoria kuileta mpaka hapa imekuwa pesa ambayo iko juu, a kilo ambayo ina average of 80 shillings. Kwa hivyo tunasema ili biashara yetu iweze kuendelea inabidi hata sisi tuhakikishe kwamba tuko na ile pesa ambayo majani yetu ikifika hapa kuna diwa lazima tuweze kufikisha. The new board which was elected was able to take over the KTDA. We were able to make changes, including ensuring that we asked for some staff to step aside to allow us to be able to audit the process and where they had reached so that we can be able to make informed decisions. Tukimurika riboti ĩngĩ hĩgiĩ arĩmi nĩ atĩ nao arĩmi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu rĩu nĩ mambĩrĩirie gũtiganĩria ũrĩmi wa mbembe na kwambĩrĩria ũrĩmi wa matunda ma passion, na ũũ nĩ thutha wa ũrĩmi wa mbembe gũkorwo atĩ ũkĩmatwara hathara mahinda kwa mahinda. Edwin Kipkoech nĩ ũmwe wa arĩmi aya na kũrĩa augĩte atĩ ũrĩmi wa matunda ũrĩ na baita nene amu magethagwo o kiumia ũkĩringithania na mbembe na iria cigethagwo rita rĩmwe mwaka ona kana maita merĩ. Wanjirũ wa Boro riboti makĩria. Kaunti ya Uasin Gishu ikoragwo ĩtabũrĩkanĩte na ũrĩmi wa mbembe, ĩndĩ matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria arĩmi kũrũmĩrĩra gũcenjia kwa imera gũkũ bũrũri-inĩ. Edwin Kipkoech Rono na ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 33 nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa marĩmaga mbembe, ĩndĩ mwaka-inĩ wa 2018 akĩgarũrĩra ũrĩmi ũyũ kuona hatirĩ baita mbembe ciramũrehagĩrĩra na akĩambĩrĩria ũrĩmi wa matunda ma passion. 18 nilianzia 3 acres 2018. Wakati huo bei haikuwa mbaya, bei ilikuwa ni 60 bob kwa kilo moja. Enye nilipanda ikanipea faida, ikanifanya sasa niweze kuendeleza hii biashara yangu ya passion. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 Rono nĩ ahotete kwandandũra ũrĩmi ũyũ wa matunda ma passion, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ arĩmaga ĩka-inĩ 14 na haha agatũcorera mbica njega ya ũtiganu wa ũrĩmi wa mbembe na ũrĩmi wa passion. Kulinganisha ukulima ya passion na mahindi, passion iko na faida juu sasa ukiona ni pesa ya kila wiki. Mahindi unapatanga kwa mwaka. Na makosa ya mahindi ni moja. Wakati unaletewa mahindi, bei yake, bei utaona imeharibika kulingana na gharama ya shamba ya mahindi. Lakini ukifanya ya passion, gharama iko juu kidogo lakini kwa kila wiki unaiona faida yake. Harĩ ĩka ici 14 o ĩka nĩ ahotaga kũgetha gatagatĩ-inĩ ga kilo 1,200 nginyagia 1,500 na harĩ o kilo Rono endagia gatagatĩ-inĩ ga ciringi 100 nginyagia 110. Rono nĩ ugĩte nĩ ahotete kũhe makĩria ma andũ 20 wĩra mũgũnda-inĩ ũyũ wake ona thengia ya gũkorwo nĩ atũnganaga na mathĩna kĩhĩri ũrĩmi-inĩ ũyũ. Changamoto ya passion fruit ni maji. Ni maji. Tungechimbiwa maneno ya maji kwa area hii, maneno ya passion ungepata hata vijana wengi wangefanya hii kazi ya maji ya passion. Na letanga kwa tinga. Nendanga 5 kilometers. Mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũyũ nĩ maikirio rĩtana rĩa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ amu nĩ njĩra njega ya kwĩyethera ũboco wao wa o mũthenya handũ-inĩ ha gweterera thirikari ĩmethere mawĩra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Egio Wanjirũ wa Boro nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya gũthomithia arĩmi. Tukimurika riboti ĩngĩ, family ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Maera kũrĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru rĩu nayo nĩ ĩkaire thirikari ĩkorwo ĩkĩmahe kĩhoto kĩao na ũũ nĩ thutha wa kũhamũrithio mũciĩ kwao na kũrĩa maikarĩte kuma mwaka wa 1990. Family ĩno nĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũgũnwo nĩ heho ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũrĩa mahamũrithirio kuma kwao kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda ũyũ na ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mũgũnda wa Ng'ati kwa ihinda iraya. Kũringana na Njung'e Gacerũ augĩte atĩ agwatĩire mũgũnda ũyũ kuma kũrĩ baba wao mwaka-inĩ wa 1990 na arĩ na maratathi mothe ma kuonania atĩ we nĩwe mwene mũgũnda ũcio. Tuko na mashida mingi sana na watoto yangu na bibi yangu. Sasa ile mashida imekuja, hii broti tulipewa 1990 na nikajenga hapa ikiwa baba yangu akanipea. Sasa ile mashida imetokea,
kesi imeingia buroti, nimekuja nimebomolewa, watoto wangu tuko nje. Sasa tuko na mashida mingi sana, na hapa tuko watoto hata wako hapa karibu, hata shule waendi, mali yangu imeharibiwa, sina chochote yenye iko na ingine, hata mtu ataweza kujionea wewe mwenyewe ukijiangalilia. Sasa kunanyesha, mimi nalala tu kwa karatasi na watoto na bibi yangu, tunakaa hapo. Mimi nakaa kama hoshimen, kama mtu ana mali yake, na nilikuwa na nyumba yangu na imebomolewa. Sasa ningeomba tu, ninauliza serikali wachukue jukumu, mimi nitafutie hawa watu waitwe, hata kama ni kotini, juu mimi najua buroti ni yangu, hata watu wanajua. Si ati kuenda kunyang'anya mtu. Mimi baba yangu hajauza buroti, mimi nilipewa na nikajenga. Na wenyewe wanakuja tu kuchukua hii buroti, wameuza yao tayari. Wameweka pesa kwa mfuko. Na wewe umechukua? Juu mimi na bwana yangu na watoto wangu wakati huu wa mvua wanalala nje. Kama ni saa hii usiku wa leo ninawatadikia chini ya mnyore. Mvua ilinyesha, walinyeshewa, hata baridi wako naye. Naomba serikali ya Kenya, kama mimi ni Mkenya, hati yangu ishukuriwe ili mimi nisaidiwe. Mimi na bwana yangu na watoto wangu, tangu mimi niolewe, niko hapa kutoka 1990, ndio nilijenga hii plot, nilipewa na baba ya bwana. Sasa mimi sina mahali pa kuenda, kutoka tarehe 2 mwezi wa samba ndio hao wananinyang'anya plot, ndio walikuja wakanibomolea. Sasa sina la kufanya, sina fedha, maguo yangu na vitu yangu zote zimeharibiwa. Sasa sina lolote na sina la kufanya. Mwihoko ni ati thina wa migunda by the way rimwe ni ugathira, tondu he riboti iria tukurehagira o muthenya hatiaga ringi mathina ma migunda. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua riu nayo ni ruguritie mihango ya gukorwo makiandikithia muingi thiini wa kaunti no mubango-ini wa NHIF kuhitukira mitaratara ya kiriu. Akiaria na andiki ya mohoro, munyinyi wa gavana wa kaunti no Cecilia Buthia ni ugite ati thirikari ya Nyandarua ni ikoretwo ikirihira andu 15,000 kigina kia NHIF ni megukorwo magitamburukia utano uyu kuri ona andu makiria. Ni kaunti-ini ya Nyandarua kuria thirikari ya kaunti no ihotorete kwandikithia muingi mubango-ini wa NHIF itemini ria gutigirira matinathinikana riria magumirwo ni ndwari. Mubango-ini uyu andu 40,000 nio matanyitwo kwandikithio gukinyiria muthini wa kiumia giki, na oho aria meyandikithitie hau gabere no megukorwo na mweke wa kumenya kana ni meyandikithirie uria kwagiriire. Muthuri kana mutumia unengeretwo kandi ni ararugamirira kinya andu aria angi akoragwo anyitiriire. Na ni mubango wikuo bururi mugima, ni mubango uguteithiriria andu aitu nginya acio twaigua akuru aitu makiria tukoragwo tukimateithia. Koguo riu ni twahuthirwo ni murigo ucio na ni tukumoria meyumirie akorwo ni andu aria marwarite mirimo ino etahonagwo narua ona ni maguteithikira hau. Akiaria hindi ya mihango ino munini wa gavana kaunti-ini no Cecilia Buthia ni ugite ni megutigirira ni mahota kurihira andu makiria marihimo maya ma NHIF. Andu acio ni taria magikorwo mena mirimo iria itahonagwo na ihenya ta cancer, mirimo ta diabetes, andu aria akuru aria mena mawathe, micii no ingĩkorwo na mũrimũ mũna ukona hihi ni marahuthira thibitari muno na ni marabatara dawa, ni tukoretwo tugithie kaunti ngima ni undu wa kuregister andu acio. Ukiri uguo muingi ni uritio witikire kwiyumiria kwiyandikithia kuona uyu ni undu kumaguna na njira nene matuko-ini ma thutha-ini. Twarikia Saturday uhoro no uguthie na mbere to mawabici-ini maito no mareithiaga makaregister, ningi uria tarikoragwo registertwo athie thibitari ni marihotaga kuregisterwo nginya thibitari-ini. Ndu aria matari na ciara ciothe mubango uyu twinaguo ni system njeru digital nira hota kwa identify mundu tari na ciara ciothe ikamwitikiria askip athie wikiara kiu kingi. Kiwa mzima, kiwa buheri wa afya, uweze kujisajili na uweze kufanya hiyo malipo kila mwaka. Ngiribotera Kameme TV, Mohoro Gitauri, twarekwo ni Nugari wa Kamau.
Egio na no gatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Acio guo ndĩrenda tũikĩrie no nĩ tũgũcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene, tũgũcoka na ciĩgiĩ mathako Tokyo. Ibango ihana atĩa? Nĩngũkorwo ngĩkũmenyithia icio.